nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Asante sana. Jabaya ndona meciria mega mũno meciria ngũrani. Nĩ ngenaga mũno ndona andũ maki-engage. Shipran Kĩng'ori akauga tiga 35% macinani rĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩrĩ ibuku-inĩ rĩu na mũrarega kũrehe mabuku twĩthomere nĩkĩ. Igua nĩo marenda gũkorwo kũrĩa magĩthomera. Hello Mike and Derito and Mahesh Kioni, why can't we recruit non-politicians to sell BBI on the ground to avoid this 2022 debate stroke interests? Nĩ mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Mĩgwi. Koguo meciria marĩa andũ no marathi na mbere na kũrania ciũria ndikĩru. Na nĩ meciria mega mũno. Meciria mega diverse. Engagement yo nĩ njega mũno tondũ nĩ yeherera harĩa hararĩ hũhi itarĩ itararekeria gugeria guceria wega na ũru wayo. Twathiĩ Sagana mũnene wa bũrũri atũcokanĩria MPs arĩa tũkoretwo tũgĩsupport BBI rĩ atwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndoka haha na mũtikanjĩre ũrĩa ĩrĩ njega. Mũtikanjĩre ũrĩa ĩrĩ njega. Njĩrai harĩa horu tũthondeke. O harĩa horu tũthondeke. Ĩno twĩ nayo. Kĩrĩa kĩngĩ kĩna hau rĩ nĩ mũgathondeka yanyu mũrehe ĩno ũru wayo harĩ mũkenya wothe nyonio nĩ ha tũthondeke. No kĩrĩa kĩngĩ ũreciria kĩagĩrĩire gũkorwo ho rĩ nĩ mũrĩkĩra tondũ na inyuĩ nĩ mũkũgĩa na mahinda ma gũkorwo nene-inĩ. Ndiĩ ndiratũra haha ona niĩ ndĩrehera. Ona niĩ nĩ huru ũrauga nĩ ngwehera ona inyuĩ mũke na yanyu mũthondeke tondũ andũ no marĩthondeka hao. Nĩ ndathondeka njĩra harĩa ndahĩtia njĩra harĩa ndahĩtia. Andũ tũkĩrorana document tondu wa mirona ri rĩu wambĩrĩria kwaria ingĩ ciĩnje nĩ agũkwĩra yandĩkĩtwo ha page ĩyo ũrerwo kĩrĩa kĩandĩke haha nĩ mũgatho na nĩguo twĩranaga na njenga ũmenye twambie kũharĩria ũrĩa tũkagarũra ningĩ ĩno rĩngĩ na mũgakorwo na mweke ũcio wa kũgarũra na mwĩre andũ na andũ metĩkĩre na noguo tũrauga atĩrĩrĩ we wĩna fashion ĩngĩ rĩ onawe iuga ta rĩu ndakwĩra rũciũ rĩ na nĩ ũkaigua afternoon nĩ tugakorwo bunge tukimove amendment bill constitution amendment bill ĩngĩ tũgũtirĩ ngirĩrĩrie ĩrehetwo nĩ ambunge ya kaũndũ kangĩ marenda kũhonia gatiba-inĩ na ĩgũthiĩ nayo kahinda kĩayo ĩrĩke kana ĩreme ĩkambĩrĩrio nĩ bunge ĩrĩa ĩngĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wĩho harĩa andũ marauga atĩrĩrĩ nĩ tũkombete mbeca nyingĩ mũno kana nĩ tũgũkomba mbeca nĩguo tũheane 35%. Hau nĩ ndatarĩria gũtirĩ mbeca tũrakomba iria twĩ nacio iria ingĩ njengari na nĩ twĩrĩga kwaranĩria na njamba ĩno ya wĩra mũthenya ũngĩ mũnjĩtĩte o haha ũkĩrehe nduma thaa igĩthira tũrĩ barabara rĩ nĩ kũrania atĩrĩrĩ ĩthika rũndi ĩno rĩ na nĩguo twakenerera yathondekwo nĩ Kibaki rĩ rĩu ihanĩte nduma ũngĩenda kuona Nairobi mbere ya ũngĩenda wĩna mũcemanio wa thaa igĩrĩ na nĩ ũrauma na kũrĩa Kenyatta University na mbere no nginya ũhĩtũke barabara ĩyo 11 tahĩtũkĩtie kuota ũngĩhutia thaa 11:30 gũkũ rĩ kinya thaa 2:09 nĩ tondũ wake ngari iria cirĩ barabara ya Thika Road ona ndũngĩmenya nĩ atĩa nĩ ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũgĩtongete na nĩ hakinyĩte hakuga atĩrĩrĩ ĩno barabara ĩtawathondekwo rĩngĩ rĩu nĩ tũkwambĩrĩria gũtera mbeca tũrũngie barabara na mathaa wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kũruta igoti rĩa ũyũ ũrĩre ha umuthi ndingĩigua engineer arĩa marĩ haha kwa CS Macharia nĩ mawachora barabara ũrĩa tũngĩrekania junctions iria ngari iragiria ithiĩte ngĩrĩ harĩa etagwo atĩ harĩa nĩ Pagani hau macemanio ma Kiambu hau ciũka ĩtarĩ chupa ũrekĩra maĩ ĩgaita ciothe tũngĩona mũndũ ũratwĩra atĩ handũ haha tũgũthondeka barabara ĩmwe gera igũrũ ĩthiĩ gaite arĩa angĩ na gũkũ ĩrĩa ĩngĩtuĩkania ũrĩa igũtuĩkanĩria kũu rĩera-inĩ tondũ nĩ magũcora ma engineer rĩ tũrekanie mũndũ okĩraga kawabici gũthondeka mbeca thirikari ikona igoti na tũrũni tũgũkomberwo tũbeca nĩ andũ metagwo Norway rĩ ndingĩra Uhuru komba kĩrĩa tũrate haha nĩ kĩnene gũkĩra thirĩ ũrĩa tũrerĩha tũtikwenda gũkomba mbeca tũthire no ũmenye gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ bũrũri ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ ũkũrĩte nĩ kwaga gũkomba twĩna andũ ogĩ thĩinĩ wa treasury matakwendia bũrũri na ningĩ ngakiuga atĩrĩrĩ
o rĩrĩa twambĩrĩria kabarabara ga gũthiĩ Keno nĩ ndiũ we ndũkona kaingĩ tondũ thiagĩra mwena ũyũ nĩ ngũkwĩra ũhoro warĩ muru gaka kuma Keno gathiĩ nginya Marũa tũkĩhanyahanyũke tũgĩthiĩ kĩbĩrĩgu ndũrĩcokaga Naivasha rĩu ndigĩcoka Naivasha tondũ hagũka ithaa na mathaa merĩ gakinya Ndaragwa rĩ gathondekwo ũguo na ndĩraũria kaume Marũa gathiĩ Naikuru gatuĩkanĩirie Nyahururu rĩ irĩ igĩrĩ ũguo na ithuĩ tũkĩrĩa matunda maya o rĩrĩa twakĩambĩrĩria gwaka kau no rĩo wambĩrĩria gũtwĩra nĩ twakomba atĩ igĩkombwo igĩaka kwanyu no ciakombwo ciake kĩrĩma nĩ njũru o kagwaci ka mwana wene no kũkarĩhoria mwaki kagwaci ka mwana wene no kũkarĩhoria mwaki twauga nĩ tũgũthondeka Mau roads 542 kilometers mũtigakombe nĩ tũgũthondeka barabara cia Chamata na Ndaragwa na kũrĩa kũngĩ mũtigakombe nĩ tũrenda maĩ na thitima mũtigakombe na kwanyu rĩ warutirie kũmĩakia 1950 na tũrĩhaga thirĩ ũcio tondũ nawe ti mbeca warehete tũgĩthondeka nacio no thirikari yakombire rĩu ũrenda tũrĩhe thirĩ wa kwanyu tũkĩrĩkia kũrĩha thirĩ ũcio rĩ handũ ha tũgoka tũkombe tũthondeke gwitũ rĩ kwanyu nĩ gũtarũkire barabara ciĩna marima twambe tũthinge marima ma kũrĩa ciathondekirwo thirikari no nginya ĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na gũkomba tũtikwenda kombe mbeca cia gũtũita na ndĩngĩkomba tondũ twĩna andũ ogĩ treasury no mũndũ ũrĩa tũgũkomba akĩhũthĩre ũru ũcio nĩwe tũrenda ohwo na nĩguo BBI ĩrauga ndũgũcoka gũikara makĩria ma mĩaka 2 ũtatuĩrĩirwo ũhoro wa mawakiri gũtũraga igoti-inĩ mũndũ akiuga ndirĩ tiarĩ cira ũcio no nginya ũthire thĩinĩ wa mĩaka 2 na angĩkorwo nĩ gũthurwo ũracaragia gĩtĩ gĩa ndũngĩthurwo cira ũtarĩ mũthiru tiga harĩa andũ maraugaga atĩ no nginya wambe wonekana wapirwo ndũngĩthurwo cira ũcio ũtathirĩte koguo angĩkorwo nĩ gũcira ũracira rĩ eterera ũrekio biũ ũke ũrũgame koguo harĩ na iherithia inene mũno rĩho na nĩkĩo andũ amwe magũikara makauga nyamũ ĩno ti njega ũngĩkorwo nĩ ũramenya wĩna gacira gagwetereire igoti-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ twamĩhĩtũkia 2022 ndũkarũgama nĩ ũndũ wa harĩa tondũ ũrauga ndũngĩkĩrũgama wĩna cira mborĩkie cira ũcio ũke rĩu koguo tũrĩa tũraugaga nĩ ndĩrapirithia ũgathiĩ na mbere nĩkĩo andũ marauga angĩkorwo nĩ ũyũ mũgũthe impeachment nĩ ndaiguĩte gavana wa Nairobi ũrĩa ũrarĩ ho akiuga ndakwenda ũteti nginya thutha wa mĩaka 10 rĩu ndĩramenya atĩrĩrĩ nake hihi nĩ gũtwakia aratwakia kamwaki tondũ ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ ti mĩaka 10 we nĩ nginya Jesu agoka hatirĩ handũ wacoka kũrũgama handũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ nĩ wagwa wabici ũrarĩ nĩ wagwa koguo hatirĩ handũ hangĩ ũngĩhokerwo atĩ ũthame gũtuĩka gavana wa Nyandarũa ũthiĩ ũgatuĩke gavana wa Nyĩrĩ gũtirĩ ũcio nĩ wathira andũ acio no nginya mauge atĩrĩrĩ BBI ti njega no ndithũkĩte nĩ tondũ wa gũkorwo harĩ macira ĩthũkĩte hakwa ngagũthũkia we kĩongo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ na andũ manyite ino rĩ nĩ andũ aingĩ mũno marĩ harakati-inĩ cia kũmĩhũra no nĩ tondũ arĩ na cira ũrĩ igoti-inĩ wa ungumania nĩ amenya yahĩtũka ũhoro wa gũthiĩ kũrũgama hana kuga atĩ he kura ndũrĩ ho na no ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩguo wongerere na nĩkĩo kũigua andũ mambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ ndĩrahũrwo ndwaretwo igoti-inĩ tondũ anga nyitanĩte nao macio maya nĩ matheri marakiuga atĩ honge DCI kũrĩa kwa mũthuri ti Kenoti EACC anga DPP atĩ nĩ honge cia thirikari irahũthĩrwo tondũ nĩ arata ang'ania wabici ya DPP ĩrekĩrwo hinya nĩ BBI ndĩgua hena changes iroka cia wabici ya DPP twĩratuĩka onayo nĩ koretwo ĩrĩ igeca nĩguo wa mbere ĩgekĩrwo thĩinĩ wa constitution ĩgatuĩka a constitutional office na ĩcoke ĩtuĩke nĩ erũgamia gũkĩra ũrĩa ĩrĩ nĩguo maũndũ marĩa agĩrĩire gwĩka onake aga kũmeka onake nĩ agũcirithio tondũ nĩ aheo hinya nĩ gatiba koguo ti mũndũ ũrĩkoragwo akĩmwĩra na nĩguo andũ matige kuga atĩ nĩ atuĩka wabici ya ũteti abana ĩreherio harĩ ĩrĩ nginya rungu rwa gũkoragwo atĩ thaa ici ĩkoragwo rungu rwao rĩu no wabici ĩrũgamĩtie no ndĩ maũndũ ma DPP nĩ ũkũmona magĩtwarana na wabici ya AG state law office na hau niho arageria kuheo independence yake akoragwo niwe kwaga guthii wega niwe turi uragia na ndungithii ta EACC na ndungithii kumwira uria agwika
no arĩkia wĩra nĩ tũkamũria atĩrĩrĩ wagire gwĩka ũũ nĩkĩ. Koguo na ndarĩ mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩgwatia ũcio agĩkorwo nĩ tũrekĩra hinya wabici ya DPP rĩ na we wĩna kaũndũ ũreciria ũrekũwa rĩ nĩ ũgũkenio nĩ document ĩno kana nĩ kũmĩthũra tũgũkũrakia atĩrĩrĩ mheshimiwa no wanyita hau chapter 6 rĩ ĩrĩ thĩinĩ wa gatiba ĩno no nĩ tuonire njenga andũ mena macira andũ mena thitango na magatuĩka cleared nĩ IEBC ũtiganu wĩho na kuga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ wanyita ũhoro wa DPP nĩ arekĩrwo hinya nĩ nyamũ ĩno nĩguo akirithie arĩa maiyĩte indo citũ. Wa kerĩ naho hau nĩ kĩũria kĩa bata mũno woria BBI ĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ gatiba ĩrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũroneka wĩna itũmi cingĩrũgamio ũgirio kũrũgama gĩtĩ ũthurwo nĩ mũingĩ rĩ IEBC nĩ magĩrĩire gũkorwo na committee thĩinĩ wayo a subcommittee thĩinĩ wa IEBC ya gũthuthuria ũhoro waku na mauge we tũtigũkũhe certificate tũtinagũkiria ũcio nĩguo watho ugĩte rĩrĩa IEBC yageririe gwĩka ũguo 2017 rĩ andũ arĩa marĩ na mawathe makĩingĩha mũno makĩremwo nĩ kũruta wĩra wa kũharĩrĩria gĩthurano. IEBC ĩkiuga tigana na ndeto ici reke akenya makauge mũndũ ũrĩa makwenda na matakwenda nĩkuo andũ aingĩ mahĩtũkĩire tũkiuga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ weherio wabici ya IEBC tondũ matirĩ na thaa nĩ cia kũharĩrĩria gĩthurano ũtwarwo thĩinĩ wa tribunal ya political parties tribunal arĩa wĩra wao arĩ gũcirithania utaumĩte kuo ndũngĩheo certificate nĩ IEBC. Na rĩu arĩa marĩkia wĩra wao angĩkorwo ndũnakenio nĩo mũndũ athiaga high court no ũtarĩ ũroka na marũa kuma mwena ũcio ndũngĩheo nĩ IEBC. Rĩu nĩ wona nĩ haritũha karũgendo ga gũthurwo ndikana nĩ mũranyita nĩ karitũha karũgendo ga gũthurwo tondũ gũthiĩ gũkũũbania harĩa IEBC wabici tondũ ũkoragwo na andũ aingĩ maracaria ndeto nyingĩ no nginya ũgere kũrĩa kwa political parties tribunal kũrũgama nĩ kwaritũha angĩkorwo nĩ ũraigua ũrĩ na kawathe ga gĩthemba kĩnarĩ gaka ti kega. Koguo ũrenda kuga arĩa mwena wa mbunge thaa ici na maratuana na wena gacira nyamũ ĩno nĩ ya kũrũgama ĩno ĩkũrũgamĩtio oro hau wambe ũrĩkie cira waku mbere ya kũrũgama 2022 cira warĩka ũgoka na niĩ ndĩ mũndũ ndingĩenda kũhũra no nĩ harĩ ndikũthũkĩrĩria mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩ ũndũ no nĩ harĩ maũndũ mamwe njũĩ mangĩthĩnia mũkenya tarĩ rĩ harĩ mũthuri mũrata wakwa wĩrĩga kũnyitwo na cira na akohwo mĩaka 50 no andũ nĩ macokereirie magicokanĩria makĩrĩci ngwĩciria milioni 500 nĩguo cira ũthiĩ appeal gũkorwo atĩ na ndĩrauga ũguo na tiwe ndĩraria ciake nĩ mũrata wakwa no gũkorwo na mũndũ ta ũcio thĩinĩ wa mbunge ndĩũragia atĩrĩ andũ Kenyans magĩtũrora tũikarĩte mbunge tũhana ũguo rĩ maraigua atĩa maũigui harĩ mũndũ ũngĩ wĩrĩga gũthitangwo na cira atĩ nĩ atheca mũtumia wĩna nda kahiũ na arenda kũraga kana karĩa karĩ gake karĩ nda ya mũtumia cira ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere nake nĩ aratũtongoria nĩ ararũgama mbere itũ gũtwĩra na kũrĩa tũgũthiĩ. Maũndũ macio matingĩkenia ona mũndũ akorwo ndararia ũndũ akauga rĩ no ũkĩrora andũ hihi no nĩ andũ hakinya hau ũkona andũ mekũnja moko mukona mũndũ andũ ta methikĩra iũndũ ta icio nĩcio irerwo atĩrĩrĩ kugakia maũndũ ta macio rĩ itikĩra tu ona warega thabarĩ ĩno rĩ watho nĩ ũrauga rĩu atĩ ndũngĩcoka gũthiĩ kũrũgama mbere itũ kwa maũndũ macio nĩmo ũgũkorwo ũkĩigua makĩaria ũhoro wamo na nĩkĩo andũ amwe kuga makĩigua atĩrĩrĩ ti njega no kwaga kwagĩra kwayo nĩ tondũ nĩ atũhingĩrĩria ithuĩ. Tarĩu ona tũngĩcoka tũnyite kaũndũ karĩa andũ marauga ũhoro wa kwaramia executive expanding the executive umenye prime minister tũrauga nake arĩkoragwo arĩ MP ito kwena aruna kuoma maraugaga atĩrĩrĩ Njenga hii katiba iraongeza vyeo tandĩkĩtie andũ aitũ nĩ ũrĩa makoretwo icio nĩ ndeto iria ciakinyĩtio tene ta Chibuku ĩrĩa ngwetire na harĩa ya gũthũkia andũ mũkorage mũndũ arauga atĩrĩrĩ ona mwahoria no tũkũnyua no ngũgũithia
na nĩ ndeto cia nginyanĩrio itarĩ thĩinĩ wa document ĩrĩkũ ĩno tondũ rĩrĩ prime minister position ĩkirĩtĩtwo na arĩkoragwo aikaranĩtie na mbunge throughout ndiuka nĩ ũranyita arĩ mbunge mahinda mo every day mbunge ĩkĩhingũrwo ũguo arĩ kuo nĩkĩ nĩguo oke aranĩrie na andũ arĩa thure gũka kwarĩrĩria maũndũ ma andũ mamwĩre haha tĩrathiĩ wega nĩ thoko ya kuga ya mathĩna maitũ makinyĩte mwĩnake hau mũtiratinda mũkĩmũcaria na kũu na nĩ mũmbunge koguo niĩ ndĩ MP wa Ndaragwa rĩ ndoka thurwo prime minister ndireheagwo mũcara wa prime minister na mũmbunge tondũ nĩ marũgano mũcara no ũmwe no nĩ waheo responsibility ya kũmenyaga public service mareka atĩa na ũgakorwo ũkĩra Kenyans every day ũũ nĩguo tũreka mathĩna marĩa tũrakorire Kapedo ira kũrĩa tũrakorire Raicheri mathĩna ma Raicheri ng'ombe kũiywo mũrego rũrĩa rũngĩ maĩ every day ugacokia ciũria ugacoka ukanyita ugacokia ciũria ningĩ ona koti ciũria uracokia hindi no mũikaranĩtie na MPs no maũndũ macio makorwo titore mũtura mwaragara-inĩ kwa macias ngwĩre atĩrĩrĩ tarĩu ndĩna thukuru hakuhĩ 10 irenda kũhingũrwo cia secondary tũkũhingũra Ndaragwa 25 tũkũhingũra mweri wa mũgwanja icio ingĩ nĩ tũkũhingũra mwaka ũgĩthiĩ gũthira ngigakinyĩra nĩguo heo registration ya nyamũ icio aikorwo nĩ makoha ũrendwo amake decision umenyo na niĩ hingũragĩra Citizen kũrora makoha mwena ũrĩkũ ũmũthĩ tondũ Mombatha rĩu nĩ nyite ndege ngamũcaria Mombatha kana ngĩthiĩ airport jeterere agĩũka tondũ ndukamenya kũrĩa andũ acio marĩtigwo maroreire TV-inĩ na ndukamona tondũ matikoragwo wabici makoragwo mauga nĩ appoint ya head of state na wamarũmĩrĩra mũno arĩa magũkwenda gũkwĩra matigũtindanĩra nawe tondũ rĩrĩ kĩrore kĩao kĩmwe na ũngĩ no marehwo haha mbunge nĩ ũkũrũgaga mbunge ũgĩe Mr. Speaker sir the Minister for Education is misleading this country or the Minister of Education is absent on his koguo ministers nĩ marĩkoragwo mbunge na nĩ ũkwĩra bũrũri wa Kenya ũrĩa minister areka hau marorete live tondũ TV nĩ atuĩkire live kontucoka mbunge ĩrĩa ya tene ĩrĩa minister wa barabara nĩ arorio we yes barabara ya Chamata iremete andũ maremetwo nĩ kũingĩra nĩkĩ atĩ ndoririe kĩũria gĩkĩ na nĩ waugire mbeca ciĩkuo nĩ atĩa wĩkĩte so you now become nĩ watuĩka nĩ ta twagĩa muoyo wa kuona maũndũ marĩa maratũthĩnia rĩ nĩ mareciria ũhoro wamo rĩu nĩ ta rĩu nĩ ũnyite rĩu nĩ ũnyite karatathi ũmũthĩ wambirie kwandĩka ciũria ikiuria ciao wambirie kwandĩka marũa na wambirie kũririkana ũrĩa mandĩkagwo mwena ũyũ na wandĩke mwena ũyũ ũngĩ ũkĩandĩkĩra CS na wandĩke hau reference roads Ndaragwa wandĩke marũa harĩ coke uga you are sincere kana you are faithfully you are at service ũkĩgeria kwĩnyihia biũ ũkĩhoya uturie maru I am kindly requesting that you give this issue attention ũgatũma marũa nĩ ũrĩcoka kũrĩ we na no mũrĩkie mwaka atarĩ ona marũa nĩ ũrĩkie marũa marĩa makoragwo magwĩte ministry mũthenya ũmwe utuĩkĩte we ũthiĩte ũrĩ mũrũgamĩrĩri wa andũ ona no marũa wandĩkaga agacemania namo marehetwo marĩ unitary nĩ wonje mũnene mũno ũrĩ ho kahinda-inĩ gaka na wonje ũcio wokire tondũ rĩrĩa twarĩ Naivasha nĩ twagĩire na ngucanio nene mũno na mwena wa Kibaki ũrĩa ũrĩ mwena wa Uhuru na mwena wa Raila ũrĩa ũrĩ mwena wa Raila nĩ twaremirwo nĩ gũka hamwe igũrũ rĩa ndeto ĩno rĩu andũ nĩ mokĩte hamwe makauga nĩ tuonete handũ wa kũrũnga nĩ tũgũthiĩ ũru ta bũrũri wagĩcoka gũtwĩra atĩa ona ciahorio no ngũgũithia nĩkĩ wathũra hau na ũndũ ũyũ ũroka ũgĩciria nĩ mũndũ ũngĩ atĩ ũrathiĩ kũgirĩrĩrio arũgame gĩtĩ na hatirĩ mũndũ ũragirĩrĩrio arũgame gĩtĩ no ũkarũgama gĩtĩ-inĩ no angĩgĩkorwo nawe ũrarũgama gĩtĩ wĩna kanyamũ kangĩtũma document ĩno waguũrio ĩthomwo yoneke atĩrĩ harĩ kang'otore gakwa wĩnako ka mũingĩ-rĩ githũ kĩamba nawe gĩcoki tũkĩrĩkia twahĩtĩria he rĩrĩ Njenga he wakiri wa mũgeithia mũno nĩ ũkĩũĩ wakiri Njenga wa Mwangi nĩ Njenga agĩtwĩra ndĩtũgĩthire mheshimiwa mũno mwena Njenga 1961 Legico ũrũgĩgĩama gĩa KANU nĩ awinire 19 seats or KANU had 11 agĩtũhe ũhoro wothe hau na agagĩcokia ngatho ũndũ wa tabarĩra ĩrĩa twĩnayo Njenga nĩ njũĩ no tũrĩgĩte mheshimiwa mũthenya ũngĩ tondũ kwĩna ciũria nyingĩ mũno irorio atĩ
marakara ma andũ amwe marahũra document ino tondu rĩrĩa weheria ũguo akundire makunda merĩ rĩa mbere nĩ 15% akunda rĩa kerĩ roka 35% gwatuĩka atĩ maraitĩra mata 85% tondu kũu nĩkuo maita maingĩ project cikiuma kwĩrarĩrwo na ũici wothe wĩkagĩrwo hau rĩu kĩrĩa watigĩrwo mbia cia arutani na cia jeshi na cia aruti a wĩra na ngathĩti ũmũthĩ rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo tũkiuga ũhoro wa KEMSA harĩ mũndũ waikĩirie tenda ya mirioni 210 na kĩndũ arĩ Iraq nĩho ngathĩti-inĩ ũmũthĩ Iraq ati agĩthoma Iraq akĩra mũtumia tathiĩ harĩa hetwo hendũ ndona hena kawĩra ũngĩthiĩ agĩthiĩ Friday Tuesday arĩ na tenda ya mirioni 200 mũndũ ekũrĩa Kandaha mirioni 200 ĩrĩ ngathĩti-inĩ ũmũthĩ Nation kana Standard ndacithomera thimũ-inĩ na nĩ riboti irarehwo ũrĩa araugire mbunge ira koguo ti ndeto citarĩ ho ti cia nginyanĩrio mbeca ici 85% rĩ harĩ andũ mathondekire mĩrinja na rĩu reke ngwĩre ũrĩa nyonete andũ mokaga makauga atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ tũgũthondeka barabara ya gũthiĩ Kĩng'ero igathondekerwo maratathi yenjwo igacoka igathondekerwo kambuni ya kwenja na igacoka igathondekerwo kambuni ĩyo ũrĩa ĩkũheo ndinagweta barabara ndauga ũrĩa mbeca iria yagwo ici 85% rĩu tondũ nĩ cianyihanyihio ciathiĩ kũrĩ andũ rĩ andũ marĩ harĩa Karaũ rĩ no marĩkoragwo makuhĩrĩirio nĩ maũndũ marĩa marekwo kũu nĩ akũhota kuga atĩrĩrĩ mwatuĩrie nĩ mũrathondeka barabara ya gũthiĩ Charagita ona mũndũ wa wĩũmĩrĩrie nĩ akũria mwena wa Charagita tondũ ti Gĩthumo na Nyandarua nĩ kũndũ marathiũrũka makĩroraga oversight igatuĩka raithi tondũ nginya andũ nĩ marona hau nĩ ũkũigua mũndũ urauga ũreheria mbeca iria nĩkĩ ciũke haha harĩ mũndũ augire atĩrĩrĩ na nĩ mũnene oragia oririe mũnene wa bũrũri akĩmũria atĩrĩrĩ ũratinda ũkĩandĩka ciake tũtimahe na watho nake mũnene akĩmũria atĩrĩrĩ thĩna wa kwandĩka nĩ ũrĩkũ angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩte gũkamahe rĩ thĩna wa kwandĩka ũrĩha tũtiandĩke haha nao mainũkage moĩ nĩ makaheo no ti gwĩciria gwaku kana kwenda gwaku nĩ tondũ watho nĩ ũrauga nĩ kwandĩke na gũtindwa matiraona tũtirarega o ũguo ũrenda gũkamahe rĩ noguo tũrauga twandĩke ona nĩguo gakorwo gĩkiuga atĩ ona nĩ kwandĩkĩtwo nĩ tũmahe haha ũcoke ũnyite atĩrĩrĩ kuma 2016 thirikari ya Uhuru ĩkoretwo ĩkĩnengerana 30% na tũrauga tũgũtwara 35% no 30% ĩyo rĩ tarora ciekirwo 35% iria iroka mwena wa kwanyu umenye gwĩ kũndũ irathiaga rũgongo rwa gwitũ rũgongo rwa kwanyu umenye gwĩ kũndũ irathiaga tiga rũgongo rwa kwanyu gwĩ kũrĩa irathiaga tukĩrĩkĩria wakĩrehererwo indo wacoka wagĩa thĩna wa kuga atĩ nĩ ũkũigua nĩ ũkũira ngoro nĩ tondũ wa kũreherwo gaciringi gagũteithie ũkũre kuma harĩ ũri koguo niĩ nĩ gũthaitha ndĩrathaitha andũ metĩkĩre atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũnene wa bũrũri angĩikara thĩ ambĩrĩrie gũcora ũrĩa tũngĩũra kana ũrĩa tũngĩtũra karima tũngĩingĩra kana ũrĩa tũngĩona thĩna ndeto ĩno nĩ ya gũtũteithia ithuĩ makĩria andũ a Mount Kenya mũteithĩrie wanagerio ũkarema no nĩ ahotete gũcaria mũrunawe na makaiguithanĩria na nĩkĩo nĩ wega niĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ no ngwĩre nĩ hete mũndũ gwĩtwo Raila gĩtĩo haha aretĩkĩrire mũndũ ũĩ ndahana totoĩ haha aretĩkĩrire nĩ gĩtĩo kĩnene mũno niĩ ndĩramũhe nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na njuge atĩrĩrĩ tondũ ranjia nĩ tũkũrĩkia Brendan aranja no nginya tũrĩkie rĩu ta Nyandarua ndaragwa nĩ wamenya ithuĩ kũhĩtũkia gaka nĩ twagĩa muoyo Nyandarua drona proposed BBI allocation okoro 8 billion 741 million kuma 4 kuma 4 mongereirwo another 3.8 billion hakuhĩ bilioni 4 ci hau mongereirwo tũgĩkiuma na njana nĩwona makaunti nĩ maheirwo rũtha rwa gũkomba tũbeca tũnini arĩa moneka makĩrĩithia makĩruta mawĩra mao koguo wĩna bilioni 4 rĩ thĩinĩ wa Nyandarua cia gũkũria rĩ no nginya tũrĩandĩka mawĩra na ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ tũmaĩ tũtũ jengari na tũtũ njamba ya wĩra nĩ gakirathi karĩ kũngĩ ũngĩoya kaihũrie karĩa kangĩ tũtũ twerĩrĩ nyonaga tũtũ tarĩ tuongĩitĩrĩra haha twĩke atĩa
kongongerera ha ihure no etuike Ĩno ĩihũre. eno ihure no ndirona mundu akiruta wira munene nona ta kuihuri ino ni jiuru ukiruta haha ugerie guita no nginya maitike riu kigeria gwikira no nginya maitike riu ri ambiriria gwiciria katuikeria tuke turikiririe yes tuikerie tabarira yake muri ndungigwa oro kundu kungi hena mundu uroiga atiriri niguo uthagumagie ati muthuri tagwo Kinani aroria if one is appointed as a minister to perform ministerial duties ari perform mawira ma constituency no kiuria arageria kuria tondu mundu uyu kana MCA ni agituika CEC no arathurĩtwo ta MCA ariruta wira wa wardire na wira uyu arabatara kuruta ihita wa CEC kana minister icio nĩ kiuria igũkorwo gũgĩcokia santi ndakuona Martin wa Camp David buchere tuthia haria Camp David asante sana Martin this is one of the best BBI explanation I have ever seen. Use water bottle explaining it. Mheshimiwa Kioni explains it as it is. Gucia auga ngerekano ni akania okire bagwetia ngirathi ndarigo muthuri aretia ngirathi igĩrĩ ciake gũkũ tabarira yake muri reka tuikerie yes Gũkũria kĩũria kĩhũthũ mũno na ũnjokerie na njĩra hũthũ. Inyuĩ nĩ mũyaine na Sharin? For fast and effective